Rwimbo rwitagwo ndihota kuiya uguo niguo rwimbo rwitagwo wetia giki ugetia kiria icio nie ndingiona icio riu nani ndingikatia siwezi pata na ni vizuri andu aingi makaiguaga ndeto iyo nigetha ugakimenyaga uhoti wa mundu uria urekatia ari utarie uria muranyitana nake tondu na andu acio macokaga gukuruma magikwiraga wethe rika ria nie ndirarwa rika ria na type yaku mimi si wa type yako mimi si kuwa nakuja tukule mapenzi. Wewe ne dichekaga muno. Tondu riu ri tariu no wagirirwo urore muno hari ore ikia na hari oratonya na maundu ma maita maingi nyenda kwira airitu ona korwo na warumeri arume ndwi ni agwa hari mundu mene okorwo na ngirita ta igire ithatu inya na no ekwenda muhikira muthaka muno mariro wanyita ciathira riu ningi akambiriria kuanga ciathira anga cia amwirage understand ati understand I'm trying pushing on apana hiyo haiwezi na wahiki na nimu kwenda orore ukona uhoti wa gitowero ukara mwana kiocio karora ni wega na njuga ona kokwa hote kona mbere ya ni thingire apo coke kwao wabirore background thiorore background uri hana wone mundu uri kwa wi mbeca nyingi hana atia urie guka wekaga atia wirwa ecwagia mitino ya macembe kararuta wira githiini ni kuharutaga wira ukiurie eithe ivera kere carpenter ukirwa na ngeithi carpenter ni mebia muno ukirwa atiriri igeri nake nwe wanyitaga miti ino enyitagirwo ki surveyor wanyita ndiwe kana na miti iyo au tiraiti ni ukumenya gitowero tiwe umbitwo wa kuruta thina kwao nyaza na igatuika ona ndekuruta ri you too you'll have suffered ni mukorwo musavite muno you see it's good no ndungituika ati tariu gitoro ni mwana na muthoni haha na ni akowe na niguo makoragwo women sometimes by the way behave blindly ni oyo na ni oyo nginya pay slip ya ngure hana ni oyo uri agobia cigana anajua anajua vizuri sana na agethecereria na ni aretia indo ni arenda maguta ma manungi wega ma medarathini na miokia no ekwenda njuire kuramwo ni ekwenda wigi ni kuramwo itigana cio na kamundu kakwe mundu maingi muno toi mundu maingi muno gutukoragwo tekumenya we what's your problem you live with akina nani wigi ikiri goro ni wigi atiriri ndwambe tigane na wigi na he muramire mararamu wa goro uraria mbeca no coke umenye atiriri every 2 weeks au ni mundu me athinagira every 2 weeks agora thigujuro ni agia na ki ni agia na thina ni agia growth ikaigwa ndagora atiriri wigi tigana wigi ona ni njaga muno ni mundu angijithia wigi I will buy very fast tondu riu ri thina ukoragwo wikuramwo no karora mundu ucio ni aramagwo kiumbia giki next week kana wiki iri engi akambura ugacoka ukahea ningi cigana ngo ithano koguo mweri ni urahea ngo 10 na niwe urahea wigi ni njaga wigi ni ritachagwo ni wigi kana ni wivu kana ni ndui wigi ni ile cia kuharukia wigi ni cio na ciothe no cia kuharukia na wivu iyo wivu ti ya kuharukia wivu ni ya kuharukia muthoni wigi ni iriku haya wivu nire kwenyitithanagio nawe uguo kanyitithanio ni wivu wivu ni akunyitithanio ure human hair ndigi kumakia muno tondu no wambate na he waria wenjithie andu maigana na nekerwo umurehere na iganire thina uria munene no karora na andu metagwo arume gwakinya ni uhoro wa njuiri ni gukindu ni gukindu tondu menya njuiri ndiri kindu kingi mehumbirite ni ahurwo maconros macio after 3 days ri makambiriria kumira njuiri ingi yamera makaruta guoya na gacoka gwire na growth ukaligoha inahitaji kutiritiwa kutengenezwa tena acoka kuria na ngicoka riu ituike athi ningi uria mwina ngera gwitia human hair atoyo muthoni arauga ri the cheapest day gwire tari 13,000 na gwisia 350 riu ukinjire atiriri waguo gwika atia raisi
Ũngĩtio ta rĩu mũndũ nĩagwĩte human hair we wĩta gĩtowero. Nĩ enje. Enje. Ni kana ndigane nake. Kĩrĩa ũgũtigana nake thiĩ kũrĩ ũrĩa understand. Ako understand makunderete. Ti aingĩ. Ako understand no makunderete. Tondũ rĩu rĩ okorwo nĩwoyana na mũthoni nake arenda kumĩra sawa. Smart. Mbere ya ti andũ. Aca. Ti andũ. Aca. Mbere ya ahiki wenzake. Yes. Wanyita. Oneke nĩwe ũraria. Hao ndio anaenda kuwatisha wao. Yes, kwauzia uoga. Yes. Na nĩgetha ona akĩaria ũhoro wa boy yake rĩ. Akoneka nĩ mũndũ wĩna ũritũ. Nĩ kuonekana nĩ boy ĩna kanyamu. Yes. No rĩu mũringĩte tũwivu tũrĩa tũringanagwo na gũkũ gĩcagi kana tũwivu tũngĩ tũgũthanagwo na gũkũ gĩcagi. Tumaga matatũ. Tumaga ciringi 300. Na competitor wake ekĩrĩte human hair ya 300. You can imagine. Yes. Industry nyingĩ rĩ, especially industry ciwonaga anake rĩ. Yes. Kĩrĩa gĩtũmaga wone anake acio matirathiĩ na mbere na matirathiĩ na mbere rĩ. Basically it is because of that. They are men and maica meho maikaraga na very expensive women. Yes. Mũndũ ũrenda mũkanyi wa inji 6. Mũkanya wa inji 6. Kĩratha ta kũmũthonia takĩota gũthiĩ nakĩo. Ojire kairo. Anatabia thukuru. Mũkanyi wa inji 6 ndũthiaga na andũ oro ũguo. Aca. Ndũthiaga na andũ oro ũguo. Ndũĩ harĩa nĩ ũikũrũkĩte. Kũgũrũ gũthiaga ta kũharũrũkĩte. Tondũ na gũkũ thutha nĩ kuoya igũrũ. Ndũthiaga na andũ oro ũguo. Akahana mũndũ ũringĩtwo njeki ya ngari. Yes. Ũgacoka ũrie kĩratũ kĩu nĩ mbeca cigana ũkerwo nĩ 4,500. Na rĩu ũkĩmenya nĩ mũkanyi ũcio nguo iria ũtwaranaga naguo. Yes. Ndwĩkĩragwo na marinda mama mĩnyororo mathondeketwo na nguo ici cia Nigeria. Aca. Ũcio ndũngĩkĩra na kitenge ici cia waini. Na nguo icio. Aca. Mũkanyi ũcio thiaga na skirt suit. Yes. Kana trouser suit. Ĩkanũ indo icio we. Nĩ ndĩciũĩ no ũcio ndũngĩkĩra jini. Nguo icio na nĩ cia Turkey. Yes. Cio ndwĩkĩragwo na jini. Na nĩ cia Turkey. Ũgacoka wĩkĩragwo nĩ mũndũ ũrahota kuoha mũcibi. Yes. Ti mũndũ ũrathinĩkĩra andũ mũbuto-inĩ. Wĩkĩragwo nĩ mũndũ ũraha mũcibi na agathinĩkĩra. Kĩo ũrauga we. Mũndũ ũcio akĩrũgama harĩa mũtarĩre ũgũkĩmaka. Wambĩtie na mũtwe. Yes. Weave nĩ ngiri 25. Yes. Makeup. Ngiri 4,500. Ũkendwara. Skirt suit ĩyo ĩguo ĩhana. Ngiri 15. Mũkanyi guo mwenyewe nĩ wa 45 kana ngiri 6. Yes. Mũndũ ũcio akĩrĩte kĩ? Nĩ ũrang'ang'ana nake hau. Tegũkũbira. Ũngwĩra njĩra. Takuva. Ũngwĩra njĩra na nĩkĩo ũrona andũ makĩnyua njohi gũkũ. Yes. Ũkarigagwo mũndũ na arĩ igũrũ aranyua njohi thĩra yake nĩkĩ? Tafuta zaici yako. Mũndũ ethe handũ harĩa kũhota kũhũnia. That is it. Yes. That is it. Harĩa we ũrahotana naho. Yes. Aya angĩra mũndũ atĩrĩrĩ. Kabũra. Yes, wethoka. Tembea. Wĩ mũthaka no niĩ ndiĩ kũhota. Tembe. Ndeto tembeza. Tembea. No coke ũmwĩre atĩrĩrĩ. Yes. The beautiful ones are not yet. They are not yet born. They are not yet born. Nama. Yes. It's as simple as that. Yes. Ajazaliwa. The beautiful ones are yet to be born. Yes. Simple. No mũndũ aituĩke atĩ ona ndũngĩona kĩndũ ũngĩtũmĩra mamu wanyu harĩa kĩrĩa nĩ harĩa Thĩka. Mami witũ harĩa Thĩka. Au Sharins. Sharins. No thĩna ũramũrĩa hau. We nayo mũtũragia mami gũkũ gwathũkire. Gũgĩthũka na mbia ciaku nengeraga mũthoni. Nengeraga mũthoni akagũre wenji. Mũrage mami gũkũ gwathũkire. Gũkũ kwarehire thĩna mũno. Tarĩu ona kambuni ndĩrĩgĩte gũtũrĩa. Ũhenanagie na kambuni na indo mũcara ũrarĩ naguo. Ndaranengera mũndũ athiĩ akagũre wigi. Akagũre human hair. Ndina nguo cia Turkey. Na hĩndĩ ũranyitwo okorwo ndĩ mũthirĩre. Tareke ngwĩre. Tathiĩ ũgathukie nguo ya Turkey. Yes. Thiathukia. Twara mũthoni mũkagũre nguo ya Turkey. Mũthoni nĩ ngautua. Mwakinya hau mũgoka mũnjĩre. Yes. Nguo ya Turkey. Na nona mũthoni ũrĩa igana. Ogoria kamba hũthĩrĩte gĩcigo kĩigana atĩa. Ũkarĩ matirio ĩrĩkũ. Nguo cia Turkey.